Kia mbere, guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 8 kamũhari ga 12 nginya ga 17. Koguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩna thirĩ, no ti wa atĩ tũtũũre twathagwo nĩ mĩĩrĩ itũ, nĩgũkorwo mwatũũra mwathagwo nĩ mwĩrĩ no mũgakua. No mũngĩniina ciĩko cianyu cia mehia, mũteithĩtio nĩ Roho, nĩ mũgatũũra muoyo. Arĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai nĩ ciana cia Ngai, tondũ mũtiaheirwo roho wa kũmũtua ngombo mwĩtigagĩre, no mwaheirwo roho wa kũmũtua ciana cia Ngai. Hinya wa roho ũcio nĩguo ũtũhotithagia gũkaĩra Ngai tũkoiga, Awa, Baba. Roho ũcio nĩ mũira hamwe na maroho maitũ atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Tondũ tũkĩrĩ ciana ciake-rĩ, tũrĩ a Ngai a irathimo ciothe iria aigĩire andũ ake, na no tũkagaya hamwe na Kristo kĩrĩa Ngai atũire amũigĩire, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ tũgũthĩnio hamwe na Kristo, nĩ tũkagaya riri wake o naguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 68, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani harĩ ithuĩ nĩ Ngai wa mahonokania. Mwathani harĩ ithuĩ nĩ Ngai wa mahonokania. Ngai nĩ arahũke thũ ciake inyaganio, nao amũthuri mathenge mbere yake. Arĩa athingu nao marokena mbere-inĩ ya Ngai, ona nĩ makengeuke tondũ wa ũrĩa makenete. Icokia: Mwathani harĩ ithuĩ nĩ Ngai wa mahonokania. Mwathani nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai, na nĩ atuagĩra atumia a ndigwa ciira wa kĩhoto. Ningĩ arĩa athingu atũmaga magĩe na mĩciĩ, na arĩa ohe akamaruta korokoro-inĩ o kũmaruta. Icokia: Mwathani harĩ ithuĩ nĩ Ngai wa mahonokania. Mwathani arogathwo, o we ũrĩa ũtũkuagĩra mĩrigo itũ mũthenya o mũthenya. Harĩ ithuĩ nĩ Ngai wa mahonokania. We Mwathani nĩwe ũrutanaga gĩkuũ-inĩ. Icokia: Mwathani harĩ ithuĩ nĩ Ngai wa mahonokania. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kiugo nĩ kĩagĩire mwĩrĩ na gĩgĩtũũra gwitũ kũrĩ andũ arĩa makĩamũkĩrire, na akĩmahe hinya wa gũtuĩka ciana ciake. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 13:10 nginya 17. Mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Yesu nĩ kũrutana arutanaga thunagogi-inĩ. Kũu thĩiniĩ nĩ kwarĩ na mũtumia warĩ na ngoma yatũmĩte atũũre kĩonje mĩaka 18. Atũũraga ainamĩrĩire, ndangĩahotire kwĩhanda. Rĩrĩa Yesu amuonire, akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, we mũtumia ũyũ, nĩwehererio wonjo waku. Yesu agĩkĩigĩrĩra mũtumia ũcio moko, nake o hĩndĩ ĩyo akĩhanda, akĩgooca Ngai. No rĩrĩ, mũnene wa thunagogi nĩ arakarire nĩ ũndũ wa Yesu kũhonania mũthenya wa Thabatũ. Kwoguo agĩkĩĩra andũ atĩrĩ, twĩna mĩthenya 6 ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Ũkagai kũhonio mĩthenya ĩyo, no ti mũthenya wa Thabatũ. Nake Yesu agĩcokeria mũnene ũcio wa thunagogi atĩrĩ, inyuĩ hinga ici, githĩ mũtihingũragĩra o mũndũ ng'ombe yake kana ndigiri yake ĩthiĩ ĩkanyue maaĩ mũthenya wa Thabatũ? Hakĩrĩ ũguo-rĩ,
mutumia uyu wa ruciaro rwa Iburahĩmu utuire muohe ni Saitani miaka 18 ndagĩrĩirwo ni kuohorwo muthenya wa Thabatũ. Oiga ũguo, thũ ciake ciothe igĩconoka, nao andũ arĩa angĩ othe magĩkena nĩ ũndũ wa ciĩko ciothe iria ekĩte cia magegania. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtwamũkĩrire kĩheo kĩa Roho Mũtheru, na nĩwe ũtũtongoragia ithuĩ ciana cia Ngai iria thĩinĩ wa Yesu Kristo Ngai atuĩte agai a mawega make mothe. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrigĩrĩria Ngai akũhingĩrie mabataro maku, angĩkorwo nĩ makũgocithia rĩtwa rĩake. Kiugo gĩake kĩmwe nĩ kĩiganu gĩa gũkũhotanĩra kuma mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Na igai rĩrĩa Ngai akũigĩire nĩ rĩaku, na no agakũhe ũtangĩhĩngĩca wendie ũrigithathi waku. Ũmĩrĩria mũrata, Ngai witũ nĩ Ngai ũhonokanagia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.